Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Soarikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Sebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Sebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arithara mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩa
turwa na tho momereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu
maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathike Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nande akae mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Kariria manyariragwo yuthiku na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yuthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tukae gukua ngoro na ndukae kumaka ni tondu twikuo muno. Mwathani arogocwo. Kei tuhoe. Ndakwenyihiria muno ni tondu we niwe Ngai witu. Ndakwambararia ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu nie ukwireire mutharabai-ini. Nie urutire igongona rega na ritikiriku kuna ria guita thakame mutharaba iguru. Ni ndagutia na ndagukumia na ndakwambararia muno. Athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi nio makwireire no kamarutira igongona ri goro muno. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki na nikio twanyiha muno utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Tugikwira witikire gukorwo wi Ngai witu ni tondu we niwe hinya maundu-ini maitu mothe. Tugiguthaitha witikire gututhikiriria twakaya. Ni uturutite maundu maritu muno na maundu me thiini muno kugerera roho-ini waku mutheru. No Ngai ni thengio ni tondu uratwariria ni tondu ni utwendete. Uratuthomithia ni tondu ni utwendete. Titheru ni kuri aria uthurite no kamura no gaitiriria maguta ni tondu ni uri tha. Ni kuri aria uhaririirie kuruta wira nao Ngai mwene uhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ni kuri aria wamurite no kamenya Ngai wakwa Mwathani wakwa wa matuma matie hundu kana maticoka na thutha. Ni wega Jesu kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga. Ni uthurite ndungata cia atumia ona cia athuri na anake na airitu ona ciana nyinyi. Umathurite ni tondu ni uri na wira uria mehokeire na ni uri na mwito uria urameta na mwito uria umetete naguo. Ni ndagutia Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku. Ni ndagutia na ndagukumia we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga. Nie no ngaruruke nyume wega-ini waku. No we nducenjagia ona kana ukagaruruka. Andu aya no magaruruke na moime wega-ini waku. No we uturite uikarire giti gio thamaki mindi na mindi. Niguo kiugo giaku kiratwirire thiini wa thaburi. Uturite wi giti-ini gio thamaki tene na tene. Uguo nducenjagia we na ndugarurukaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tutekaga maundu maria magukenagia na maundu maria makugocithagia. Na nĩ ithuĩ tugeragira njira cia mikira njira itari ndugute iria ciaritio uhoro wacio ni Jeremia 18. Na tondu wi Ngai na wi Ngai wi hinya na wi Ngai uri uhoti. Ririkana nie na ndungata ici twi wira wa moko maku. Wira uyu ni waku, uyu ni umbi waku. Tuigwirire tha no tuhonokie no tuthare tume ugwati-ini wa mehia guku muhuro wa riua. Ni tondu mehia nimo mangitutigithukania nawe na nimo mangituraga. Jehova tuthare kuma gikuo-ini ni tondu ndukenagio ni gikuo kia mundu mwihia. Tuthare kuma ugwati-ini nigetha tuikare kiugo-ini giaku na tuikare njira-ini ciaku ni tondu wi mwihokeku. Ni wega Ngai kigongona kiama, Ngai kigongona giothingu no theru we Jesu muthamaki wa thamaki. Ni ndakwambararia muno na ndagutugiria na ndakwinyihiria. Ni thengio ni kunjihokera ihinda riri tondu korwo ni thu irorio ndingiikarira giti giki. Korwo ni thino erorio ndingiikarira giti giki. Korwo ni aria metuaga ariu na ari aithe witu marorio ndingiikarira giti giki. No ni wega tondu ni wanjihokera mathaa maya meri. Ngumo no goci ni ciaku. Na nie mathaa maya meri reke ngugocithie na njarie undu uria uriho kuringana na uria tumanite na uria waritie. Na kuringana na uria kiugo giaku kiroiga na uria kihana. Utuhuthagira ona mawonja maitu na mawathe maitu ni tondu wi Ngai. No tuigwirire tha Jehova muthamaki wa thamaki. Njigwirira tha ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya. Uhotithie mwiri gukinderia kiugo-ini giaku na gugweterera muno. Jehova Ngai kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi.
Ngĩtĩkia ũtoranagia mbara nĩ tondũ nĩ worio ũmĩrũwe na nĩ worio ũtongorie kĩrĩndĩ gĩaku. Nĩ tũkũrĩtie ũtũtongorie no tũrĩithie no tũmenyerere no tũhithe no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũherete kũna mawĩhia na mawaganu maitũ tondũ nĩ tuonete nĩ tũitĩte thakame na tũkoragana. Nĩ tuonete nĩ tũgerete ngero nyingĩ. Nĩ tuonete nĩ tũingĩrĩte igongona-inĩ cia ũmaraya na tũkarika kuo mũno. Nĩ tũrikĩte igongona-inĩ cia ũragani na tũkarika kuo mũno. Nĩ tũrikĩte igongona-inĩ cia maheni na cia ũiru na njuku na tũkarika kuo mũno. No we wĩ Ngai ũrĩa ũkũraga andũ ake tũkũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũrĩa ũtheragia andũ ake tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩwe thambagia na ĩgatheria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ tũinamĩrĩire mĩhianano tũkaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũkaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũthambie ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra ici itarĩ ndũgũte. Nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. No ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Tũiguĩrĩre tha no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Matua maitũ mega na marũmu nĩ kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni. Ũguo wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte na nĩ twatinda maũndũ-inĩ matiganĩte ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩtiganĩte. No nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ kũgomana. Twambararia rĩtwa rĩaku na tũrĩgũtũgĩrie mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twatinda mabiacara-inĩ matiganĩte na mawĩra-inĩ matiganĩte. No nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kanya gaka na kwĩhokera mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Kanya gaka ga gũkwambararia na kuga wĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩrĩa watũhe. Athuri aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, hamwe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndaimono mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio, na we nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte atumia aya magĩe na kwĩrira. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte athuri aya magĩe na kwĩrira, anake aya magĩe na kwĩrira na airĩtu na ciana nyinyi. Ũgatũma twĩrire na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ maku. Ũgatũthura na ũgatwamũra na ũgatwĩhokera ũtungata. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Tondũ ti itherũ Jesu nĩ ũtwendete. Nĩ ũtwendete we mũrũ wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke ndute wĩra ũyũ itarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku, ona itirĩ na ngoro ya muku na rũmena. Ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana, ona kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku icio itikaingĩra Jerusalemu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũmũthĩ kuma ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ cikiuga ikinye thaa thita cia ũtukũ, ũnjĩrĩte ndare thikũ 21 cia gũkorwo ndĩiguĩte na andũ aya aku meiguĩte, arĩa megwĩtaũkwo na mekwĩmenya me guoko-inĩ gwaku. Nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrenda gwĩka na nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũrarekereria igũrũ rĩa atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndahoya thikũ ici Mwathani ũririkane nĩ ta iria cia Danieli. Ũririkane nĩ thikũ cia mathaithana
ithaithana rĩothe ingĩgũthaitha njigua, kĩrĩa ingĩkũria njokeria. Na tondũ nĩ ũĩ thũ ciakwa ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, ci moko-inĩ maku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũĩ arata akwa ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama magariũranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thikũ ici nĩ ngwenda hinya na ũnene waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wakwa. Garũra mwĩrĩ ũyũ na ũgarũre meciria maya, ona ũgarũre rũrĩmĩ rũrũ, ona muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Na tondũ nĩwe ũnjathĩte na nĩwe wathanĩte igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, arĩa mekũigua Ngai kĩgongona kĩama mathĩke nĩ mathĩke, arĩa mekũrũgama na wĩra waku nĩ marũgame na wĩra waku, na arĩa mekwĩhokeka gũkorwo marĩ mwanya ikanya-inĩ marũgamĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no matoranĩrie. Arĩa maiguĩte mũgambo waku nĩ maiguĩte. Kwĩna wĩra ũrĩa ũraruta, wĩgocithie Ngai. Kwĩna ũrĩa wathanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kwĩna ũrĩa warĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Ngai ũnjaragĩria ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ũhithũragĩria hitho ciothe Mwathani ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ ngatho na nĩ ngũkwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ, tondũ watua kwaria naniĩ waragia naniĩ ta mwana waku. Nĩ ngũgũthikĩrĩria mũno na nĩ ngũgwathĩkĩra. Nawe ũtherie mwĩrĩ ũyũ na meciria maya, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho ũtũũro-inĩ wakwa. Kĩrĩa nguoha ihinda rĩrĩ nĩ ũkuoha, kĩrĩa nguohora ihinda rĩrĩ nĩ ũkuohora, kĩrĩa ngũrathima ihinda rĩrĩ nĩ ũkũrathima, kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, kĩrĩa nguorota nĩ ũkuorota. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ, thamakĩra ũtũũro wakwa. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ũtũũro wa ndungata ici wĩ moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nĩ ũtũhithĩte na nĩ ũtũrũĩrĩire na nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki. Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shama, marĩtwa mothe makũgania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo. Nĩ marĩ thayũ, nĩ marĩ ũtorania, nĩ marĩ kũhonania, nĩ marĩ kuohorana. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama nĩ marĩ kwamũkĩrwo na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũtuĩte matua mega na marũmu wa gũkwambararia, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Thengio Jesu nĩ gũtheria ngoro citũ, nĩ gũtheria meciria maitũ, nĩ gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndakwambararia mũno Ngai, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra igũrũ rĩa wĩra ũyũ ũhete mathaa maya merĩ. Korwo nĩ mũndũ ũhete wĩra ũyũ nĩ angĩbutĩte, ona nĩ angĩnjokerete mathaa maya. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũhete. Manecirĩrio ũru, manabangĩrwo ũru, manarĩrio ũru, no we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanorotwo, no we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we Ngai mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wamũkagĩra magongona maitũ twaruta na ngoro theru na meciria matheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ marutĩte magongona ma goro mũno, magongona maritũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Nĩ marutĩte icunjĩ ciao cia 10, nĩ marutĩte mĩhothi ya kwĩyendera, na matirarĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Othe marutĩte magongona maritũ na magongona meruo, othe maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra, na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta na kũrũgama na wĩra waku, Jehova wĩgocithie nao. Ndikuona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
gitumi kia wage kumarathima na kumaririkana mandathimire no maririkane aria maiguite mugambo waku na aria mathikiriirie na magathikira uge waku Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie nigetha matikagie na njika kana njiriri wira-ini uyu ni tondu ni waku ni thengio unduite muthinjiri kigongona-ini giki gia Theophilus Church ni thengio ni kunjihokera wira uyu mathaa maria unjihokeire ndukananyume muoyo wa tene na tene ndagika iria unjihokeire ndukananyume muoyo wa tene na tene thikũ iria unjihokeire na mĩeri na mĩaka si moko-ini maku itiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame ritwa riaku rirotugira we Ngai wakwa mwathani wakwa thamakira rurimi ruru ruiguike ni athamaki ruiguike ni aria mari igweta na aria mari hinya ona aria hinyaru Jehova ngoro citu ni ikwiririirie muno na ikenda gukumenya muno na ikenda gukurumbuia muno na ikenda guguthikiriria muno nitugugwathikira we Ngai wa iguru ikira hinya aria hinyaru na aria matari na mwihoko mahe mwihoko kuria gutari thayu magongona mao metikirika kugie thayu na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Torera ine wakwa,
thayo mushayo nijayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo Weheragia ruo Ebeneza Torora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rekei tuge ameni nene, ameni kubwa. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda na gĩkeno, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa Nahumu 3 rĩ, tondũ maũndũ marĩa ndĩrenda twarie nĩ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno rĩ, megiĩ ũiti wa thakame, megiĩ ũhoro wa ũmaraya, megiĩ ũhoro wa ũici. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro ũritũhĩire ngoro cia andũ mũno, na ũkaritũhĩra meciria ma andũ. Nĩ tũgũkorwo na mahoya thikũ 21 na matigũkorwo marĩ mahoya mena watho. Tũkwambĩrĩria ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ tũkĩherera Ngai ũyũ na tũkĩambararia Ngai ũyũ, na ndinakwĩra wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Ndakwĩra nĩ tũgũkorwo na mahoya ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũhoya kũringana na rebu ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie ũthiĩ nayo ũtegũsupervicewo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mahoya maya rĩ, nĩngenetio mũno mũno nĩ andũ, tondũ nĩ mandĩkĩte marĩtwa maingĩ mũno, ona harĩ ũmwe wandĩkire marĩtwa ndamũria kana nĩ make mothe, kana andĩkĩte nginya ma sister ciake, no ti andũ othe magĩtũmĩte, nĩ ũrĩa mũndũ ateng'eraga. Bwana asifiwe sana. Na ndakena mũno. Ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na gũtirĩ thikũ tũkuga we nĩwe ũkwĩhinga, we nĩwe ũgũthiĩ dry fasting. Wewe ndiye utajipanga, na we nĩwe ũkwĩamũrĩra thikũ ciaku cia gũthiĩ dry fasting, kana nĩ thikũ ĩmwe,
kana nĩ thikũ 2 kana nĩ thikũ 3 ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũgũteithia. Niĩ nĩ niĩ ngwĩyamũrĩra thikũ ciakwa. Andũ nĩ magimarire aya, Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magimarire. Na wanaigania ciana rĩ, mũndũ nĩ gwathana athanaga. Haleluya. Nĩ ngũrire githĩ ndona nderu nĩ nyingĩhirie kĩrĩa gũkũ. Ona haha warora rĩ ndũngĩaga tũcwĩrĩ tũigana ona twa hũiti. No gĩkona tũcwĩrĩ tũtatũ twa hũiti ũcoke ũkorwo na ciana ta ici ũkorwo mũnyinyi githĩ ti gũkiuga nĩ nyimaririe ciana. Ũguo nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ na rĩgũkorwo rĩrĩ ihoya iritũ mũno tondũ ndĩrona ihoya iritũ ta rĩu rĩa kũhingũrĩrwo ũtararĩithio nĩ mũndũ. To gũtirĩ mũndũ ũgũkũrora. Tiga roho mũtheru wa Ngai ũgũkũrĩithia. Tiga araika Ngai ũrĩa ndagũthomithirie ngĩkwĩra maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ megũgũikara hĩrĩrĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũgũteithia. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkũrora. Ũguo nĩwe ũkwĩyamũrĩra na nĩwe ũkuga thikũ ciaku nĩ irĩkũ na ti ũnjĩre. Aca, bata nĩ twambĩrĩria ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ ũtare harĩa thikũ 21 igathirĩra na thikũ 21 harĩa igathirĩra no mwandĩke hau nĩgetha andũ arĩa matoĩ gũtara makĩmenye. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ chain niĩ no thikũ ndaheana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũgĩe na thikũ cia gũtara thikũ 21 kuma ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Na tondũ njũĩ haha no ũkũria kana thaa ici ũrĩa rĩ kĩrĩa ũrarĩa rĩa harĩa thaa 6 cia ũtukũ kwanyu ikwambĩrĩria rĩ wambĩrĩrie mahoya hau. Bwana asifiwe sana. Kana harĩa ũkũiguĩra ujumbe ũyũ. Nĩ tũretigithũkania na igongona cia ihumo citũ. Nĩ tũretigithũkania na igongona iria ituohaga cigatũma tũtũre mũtondo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkwandĩka date ũmũthĩ na ũcoke wandĩke thikũ 21 igathirĩra ha nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ no kũritũha ũraritũha na no kwarama ũrarama na ndirecirĩtie nĩ ũkwaramia ũguo nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Rĩu andũ nĩ agima Steven. Hiyo ni kweli, tuache maziwa sasa tukule nyama. Wewe ndiye utajipangia. Wewe ndiye utajiamulia vile utafast. Bwana asifiwe sana. 9 September gakorwo mũthenya ũrĩkũ? Hallelujah. 9th of September igakorwo ari mũthenya ũrĩkũ? Ngwandĩkĩte 19th 10th nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiaga mahana. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ndikũdictatĩra andũ. Wewe ndiye utajiamulia. Wewe niwe ũkwĩyamũrĩra. Haleluya. Na Ngai witũ nĩ aramũrana. Ngai witũ nĩ arathurana. Ngai witũ nĩ araitanĩrĩria maguta. Sawa sawa. Na ndiendaga kwĩra andũ ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Matũ makwa nĩ maiguaga Ngai. Ndibataraga kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Maitho makwa ona matarĩ magĩrĩru na monaga maũndũ ma thĩ nĩ meyonagĩra Ngai. Ndibataraga kuonerwo Ngai nĩ mũndũ. Nĩ ndĩmathagĩria Ngai, ndibataraga kũmathĩrio Ngai nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Na ndikoragwo na nganja na ndikoragwo na njika kana njiriri harĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Atuicira ni aingĩ, ahenania ni aingĩ, athugundia maũndũ ma ũru ni aingĩ, no Ngai nĩ ũmwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũhoro ũyũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũnene makĩria ma thimũ ici ciakwa cierĩ. Nĩ mũnene gũkĩra thimũ ici ũmakĩtie. Message na thimũ iria hũrĩirwo na message iria ci haha ingĩthoma nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Na ndigũtigithĩria tondũ angĩkorwo nĩ Ngai ũkinyĩtie ihinda rĩ, githĩ ti Ngai ũgĩkinyĩtie ihinda. Mahinda na mathaa rĩ, nĩ Ngai wamũranaga. Mwathani arogocwo. Ndinanyita ũrĩa gwathi 30:21 ndinanyita hau, no nĩ mũgũkĩnjĩra. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, ithatũ igĩrĩ. No tũtanathoma hau rĩ, tacoka na haha thutha hanini ũguũrie ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Ezekieli. Ukinye Ezekieli 24. Bwana asifiwe sana. Ukinye Ezekieli 24 wambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 8. No rĩrĩ nĩrĩo ngwĩraga wĩkĩre star tondũ nĩ tũkũrĩcoka na fashion ĩngĩ. Nĩ ndagũtarĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩcoka na fashion ĩngĩ. No fashion ĩrĩa ĩho ndagĩka-inĩ ĩno githĩ ndũrakĩnyita nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno githĩ ndũrakĩnyita nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũthome. Niĩ ona niĩ njitĩte thakame yarĩo rĩo rĩene rwaro-inĩ rwa ihiga igũrũ. Na ndikahithĩka nĩgetha ĩtũme mathũgũta ma kwĩrĩhĩria moneke. Na nĩkĩo ndakwĩra haha nĩ tũkahaingĩra na fashion ĩngĩ, na nĩ ngũkũhutĩria hanini tũkahaingĩra na fashion ĩngĩ ĩrĩkũ nĩgetha ũtaũkwo. Na ndehitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũgĩ no menyo no taũku tondũ nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio. Gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩrĩ rĩa thĩinĩ wa Ezekieli 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ njitĩte thakame yarĩo igongona rĩo rĩene rwaro-inĩ rwa ihiga igũrũ. Ũyũ nĩ Jesũ. Ndakwĩra tũkũrĩaria na fashion ĩngĩ, no he harĩa tũrorete ũmũthĩ. Ũyũ nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa atatirie ihiga igũrũ, akiuga nayo njoya nĩ thakame. Matata marĩa atatirie ihiga igũrũ, ĩyo nĩ fashion ĩyo ĩngĩ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ndĩrenda gũkũhingũra maitho nĩgetha ũikare wĩ mũũgĩ. Amen. Kana ũkwenda gũikara ũguo? Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai gũtirĩ njĩra atangĩtũgeria, na gũtirĩ kĩndũ atangĩrekereria igũrũ ritũ, na gũtirĩ ũrutani atangĩtũruta na tũtaũkwo nĩguo. Mwathani arogocwo. Niĩ ona niĩ njitĩte thakame yarĩo rĩo rĩene rwaro-inĩ rwa ihiga igũrũ, na ndikahithĩka nĩgetha ĩtũme mathũgũta ma kwĩrĩhĩria moneke. Rũrũ nĩruo mathũgũta ma kwĩrĩhĩria
moko-inĩ ma makanga, mathugũta ma kwĩrĩhĩria moko-inĩ ma thigari iria inyitĩte matimũ na ndotono, moko-inĩ ma kwĩrĩhĩria moko-inĩ ma athamaki a Pilato. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũtaũkwo fashion ĩyo ĩngĩ, a Pilato na Herode na Kaisari, moko-inĩ ma kwĩrĩhĩria harĩ athĩnjĩri Ngai arĩa moigire ũyũ nĩoigĩte no atharie thunagogi, hekalu na thikũ ithatũ na mĩake na thikũ ithatũ. Bwana asifiwe sana. Iyo ni fashion ũngĩmĩkĩre into bracket na wĩkĩre star harĩa wandĩkaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagĩrio, haha ũnyite mũno spelling, itũũra rĩrĩa rĩitithagĩrio thakame rĩna haro. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ niĩ ngatũma ũcio Ngai Jehova nĩwe ũroiga, nĩwe ũgatũma hĩba ĩyo ya ngũ ĩnenehe. Haleluya. Ici nĩ kĩ? Itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame, itũũra rĩrĩ rĩna roho mũũru wa ũmaraya, na tũroigire itũũra tuorote mĩĩrĩ ĩno itũ. Itũũra rĩrĩ rĩgerete ngero, itũũra rĩrĩ rĩhoete mĩhianano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ niĩ ngatũma hĩba ya ngũ ĩnenehe, na hau ũkururĩre. Jehova nĩwe ũgatũma hĩba ya ngũ ĩke atĩa? Ĩnenehe. Tathikĩrĩria. Na nĩ akaria na mũgambo mũnene hĩba-inĩ ĩyo ya ngũ, oige ũmbĩrĩra, ongerera, ũmbĩrĩra, ũmbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Oige atĩrĩrĩ, ũmbĩrĩra ngũ nyingĩ nĩguo mwaki wakane mũno. Ũmbĩrĩra ngũ nyingĩ, kũmbĩrĩra githĩ ti gũgĩkĩra, gũkindĩra nĩgetha mwaki wakane mũno. Ũruge nyama icio ihĩe wega, no matie thathi, na ũreke mahĩndĩ macinwo. Nĩwe mahĩndĩ macinwo matuĩke mũhu. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ ũkũmenya kũrĩ andũ matathikanaga, macinaga mĩĩrĩ. No wĩ mũkristiano na ũthikĩrĩrie na ũigue. Mũkristiano ũtarĩ mũregenyũku, Jesu witũ nĩ gũthikwo athikirwo. A Ibrahimu nĩ gũthikwo mathikirwo, na nĩo megũragĩra tũburi. A Isaka na Jakubu na arĩa angĩ nĩ gũthikwo mathikirwo, gũtirĩ wacinirwo. Ũguo wona mũkristiano racinwo ũkamenya nĩ mũkristiano mũregenyũki, na nĩ mendete gũtũia maiyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews. Na hau ndiĩ kana nĩ mũkũritũhĩrwo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũrathoma nĩgetha tũmenye, ona niĩ menyere ho. Ũririkane nĩ kũhĩgio tũrohĩgio nĩ Ngai. Na nĩ gũthomithio tũrathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona kũrĩa ngwendaga, no reke twambe tũthiĩ na mbere, nĩ tũgũthoma guothe nĩ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũngĩingĩhia references nyingĩ rĩngĩ andũ nĩ magaga kũnyita, nĩkĩo tenda gũthoma nyingĩ. Ĩno no tũmĩ preserve nĩ tondũ wa rũciũ, kana nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa ũngĩ Roho wa Ngai ekũrekereria.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko makoiga ũmbĩrĩra ngũ nyingĩ mũno nĩguo mwaki wakane mũno. Mwaki wakane mũno. Ũruge nyama icio ihĩe wega na ũmatie thathi na ũreke mahĩndĩ macinwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ ũmĩige ĩrĩ theri makara-inĩ nĩguo ĩhiũhe mũno na gĩcango kĩayo kĩhĩe, nĩgetha gĩko kĩayo gĩtweke, ona kuo kũrogota kũrĩa ĩrotete gũthire biũ. Ti-itherũ rĩnogetie rĩkĩruta wĩra wa tũhũ itũũra. Nĩtũranyitanĩra. Rĩnogetie rĩkĩruta wĩra wa tũhũ. No rĩrĩ, ũrotu ũrĩa mũnene warĩo ndũthiraga. Ũrotu ũcio warĩo ndũninagwo nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Ũrotu ũcio warĩo ndũninagwo nĩ mwaki. Itũũra rĩ riki. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ngũgũtarĩria nĩgetha ndũkae gũte laini hanini. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Waga thoni waku wĩ magigi. Waga thoni waku wĩ magigi. Nĩ ũndũ nĩ ngũtheretie we ũkaga gũthera. Waringithanio na itũũra rĩrĩa rĩitithĩtie thakame, rĩtithiraga gutu ũcio wa ũiti wa thakame. Na itũũra rĩitithagia thakame na moko ma andũ. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩitithagia thakame na kahiũ kanyitĩtwo nĩ guoko kwa mũndũ. Mũcingo nyitĩtwo nĩ guoko kwa mũndũ. Ndotono ĩnyitĩtwo nĩ guoko kwa mũndũ. Mwathani arogocwo. Na itũũra rĩgĩitithia thakame nĩ kũmenyekaga mũthuri mũna aikaraga itũũra rĩna na ndararũmĩrĩra gĩkundi fulani. Nĩagĩrwo athiĩ aherithio. Magĩragwo na ndotono na mĩcinga na tũhiũ na mabanga na cuma. Ũguo itũũra rĩgĩitithia thakame, thakame ĩitĩkaga itũũra-inĩ kũgerera moko-inĩ ma mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga, waga thoni waku wĩ magigi. Nĩ ũndũ nĩ ngũtheretie no kaga gũthera. Nĩ tũtheretio nĩ thakame ya Jesu Kristo, no nĩ tondũ wa kũguma kũrĩa tũgumĩte ngoro citũ, kũguma kũrĩa tũgumĩte meciria maitũ. Ona tũngĩikio mwaki-inĩ ta ũrĩa ũtherũkagia kĩgera, no twage gũthera. Tondũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũraruta nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo kwaga thithi, kwaga thoni. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na maũndũ tũtaretigĩra na nĩ kũrĩ na maũndũ mataratũmakia. Bwana asifiwe sana. Waga thoni waku rĩ wĩ magigi. Waga thoni rĩ nĩ ũgeraga njĩra nyingĩ. Tondũ waga thoni ũkoragwo ũgerete nginya rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ kũrĩ andũ ahonoku mũno no gũtirĩ kiugo kĩa waga thoni matangĩgweta. Na kiugo kĩu kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ njũĩ wĩ thayũ mũingĩ na wĩ mũhonoku na nĩ ũinithagia kwaya kwanyu. Ona nĩwe ũkoragwo na gũcũkũra kwa rũcinĩ na ritaji na thara karatathi ka mbere. Mwathani arogocwo. Haleluya. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, waga thoni wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Rũrĩmĩ-inĩ rwaku rũtirĩ na thoni. Bwana asifiwe sana. Na waga thoni waku wĩ magigi, waragia kiugo andũ othe makahana ta marahinga matũ. Ũguo rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũrabatara kũmenyererwo. Ona rĩrĩa wĩ kitchen, ona rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ, ona rĩrĩa wĩ table room, ona rĩrĩa wĩ kanitha, waga thoni waku wĩ magigi. Nĩ ũbatiĩ kũmenyerera ciugo iria waragia kuma kanua-inĩ gaku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ rũkobe rwa mĩario. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thithi wa ciugo.
nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩũndũ matangĩkwĩra, nĩ kũrĩ andũ matarĩ kiugo matangĩgweta, ona angĩ macigwetaga wĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ ũconokage ũkamũkinya we ndũkire ko taramenya twĩ ngari-inĩ ya public. Mwathani arogocwo. Wagathoni waku wĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa magĩte thoni, Bwana asifiwe sana, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, makoragwo makĩaria mĩario ya gũthekia andũ nĩgetha magĩe igweta, nĩgetha mamenyeke. Ũguo mũndũ ũcio ndarĩ kiugo atangĩrekereria kĩa ũrathoni, na nĩ kiugo kĩ magigi matũ-inĩ na maitho-inĩ ma Ngai. Na ithuĩ kũu nĩkuo twendaga na nĩkuo tũkenagĩra mũno, na nĩkuo tũragĩra ithuothe. No nĩ tũtheretio na tũtirathera. Andũ aya magathoni, naya wagathoni wao wagĩa magigi, nĩ ahonoki, nĩ ahunjia, nĩ ma-apostle, nĩ ma-reverend, nĩ ma-pastor, nĩ ma-doctor, honorable bishop JG Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Nĩwe wĩ mũtumia wa kanitha, no ndũrĩ kiugo ũtangĩaria kĩ magigi. Nĩwe mũthuri wa kanitha, no ndũrĩ rũthiomi ũtangĩaria rwa ũrathoni. Wagathoni waku wĩ magigi nginya maitho-inĩ ma Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka wagathoni waku, Ngai agũtheretie ũkaga gũthera rũrĩmĩ. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwarĩria rũrĩmĩ rwaku. Ũrĩwĩre rũrĩmĩ rwakwa, nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũno ma ũrathoni, nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũno me magigi, nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũno matangĩgocithia Ngai. Wagathoni waku wĩ magigi. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ wamenya harĩa ũrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ona gũkũruma ti icio, na Ngai ateithie ona niĩ ateithie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na meciria makwa. Nĩ kũrĩ mũndũ ona gũkwĩra ciugo cia ũrathoni ti thĩna harĩ we, ona kũrũgama mbere ya andũ arekererie mĩgambo ĩ magigi. Neyo nĩyo andũ aingĩ mendaga gũthikĩrĩria na kũigua. Kanitha ũkaga gũtuĩka kĩgongona, ũgatuĩka kĩgomano ta kĩrĩa kĩagomanithĩtio Samson nĩ Afilisti arĩa marĩ 3,000. Na hĩndĩ ĩyo mũgomanĩte nĩguo mũthiro ũrekagĩrĩrio. Tondũ hĩndĩ ĩyo Samson agominathĩnirio kũu eke maũndũ ma magegania kana ma mathekania, ndarĩ maitho, ũguo ambĩte gũkũrwo maitho. Ũguo mũndũ ũyũ wa gũthekania ambĩte gũkũrwo maitho nĩ ndaimono. Agakĩaria ciugo cia wagathoni, cia wagathoni, cia wagathoni, cia wagathoni. Ona atongoria nĩ maragia ciugo cia wagathoni, na wanamaigua na wanamathikĩrĩria. Ti kwenda, nĩ gũkũrwo makoragwo makũrĩtwo maitho nĩ Saitani, na nĩwe Delila. Ũguo akĩrora ngĩaria maũndũ ma wagathoni haha, ciana iria ciĩ hau ndĩcituaga nĩ athuri, maitho makwa monaga athuri arika rĩakwa. Ngĩaria ciugo cia wagathoni ndĩ mũtumia, maitho makwa monaga atumia rika rĩakwa, na hetwa na tondũ wĩ mũkũre maitho ndũrĩ kĩndũ ũrona na ndũrĩ ũndũ ũrataũkwo. Amen. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai. Nĩ ũndũ nĩ ngũtheretie no kaga gũthera. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici 21 nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtherio nĩ Ngai. Thikũ ici 21 nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtherio nĩ Ngai. Na watherio nĩ Ngai nĩ ũgũthera. Wamũrwo nĩ Ngai nĩ ũkwamũrĩka. Nĩ ũkũrutĩra Jehova Ngai magongona marĩa mamwĩgiĩ. Nĩ ũkwĩyamũrĩra Jehova meciria-inĩ maku na mwĩrĩ-inĩ waku na ngoro-inĩ yaku na mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ. Nĩ ũkwĩyamũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwĩyamũrĩra Ngai. Ngai ũyũ wa gũtheria nĩ ũgũthera mũno na mwarĩ wa ithe witũ.
Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthamba, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩkumutha, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũyũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mekũhingũrĩrwo. Na maũndũ maingĩ mũno megwĩkĩka. Thikũ ici 21 ikiuga nĩ ithire. Amen. Nawe ndũgacoka gũtherio gĩko gĩaku ona atĩa. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ngehũnĩrĩria, haha ũnyite mũno, ngehũnĩrĩria mathũgũta makwa nawe. Wetĩkĩra gũthera mathũgũta maya ma Ngai, ndekwĩhũnĩrĩria nawe agĩkwananga na mwaki ũyũ. Mwaki ũyũ aroiga ũmbĩrĩra ngũ, ũmbĩrĩra ngũ, ũmbĩrĩra ngũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ marakara matheri maya. Rũrũ nĩ ruo rũtheri rwĩ na mwene ũhoti. Nĩ arakarĩte nĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Nĩ arakarĩte nĩ mĩkĩre yakwa ya maũndũ. Na rĩu agakinya handũ Ngai agaikia moko kũrĩ ithuĩ. Akoiga nĩ kwĩhũnĩrĩria marakara make nĩ tondũ wa ruo rũrĩa na ruo rwakwa. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ũndirikane. Ngai ũroiguĩrĩra mũthuri ũyũ tha na ũmũririkane. Ũroiguĩrĩra mũtumia ũyũ tha nake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi na ũmũririkane. Mathũgũta maku matikae gũtũkinyĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũkũruta magongona marĩa makwagĩrĩire magũgũtĩithia. Nĩ tũkwĩhurĩria mũhu mwĩtĩo wage. Nĩ ũndũ wa gũgũthaitha nawe wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Nĩgetha ũtũrute cioho-inĩ ici cia ũiti wa thakame, ũtũrute cioho-inĩ ici cia ũragani. Nĩ tũgũkwĩamũrĩra Mwathani. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio kiumia gĩkĩ nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13 tũcokere. Wagathoni waku wĩ magigi. Nĩ ũndũ nĩ ngũtheretie na ũkaga gũthera. Ngai ũyũ nĩ agũtheretie no ndũrathera. Egũgĩka atĩa tigehũnĩrĩrie na marakara maya make. Na harĩa ũmenye harĩa rũgongo, harĩa mwaki nĩ oigire ũmbĩrĩrwo ngũ, ũmbĩrĩra ngũ. Maya nĩ marakara matheri ma Jehova mwene hinya, mwene ũhoti. Na arakarĩtio nĩ niĩ na akarakario nĩwe. Ngai ndũkae gũtũtiganĩria, nĩ tũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Wagathoni waku wĩ magigi nĩ ũndũ nĩ ngũtheretie no kaga gũthera. Nawe ndũgacoka gũtherio gĩko gĩaku ona atĩa. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ngehũnĩrĩria mathũgũta makwa nawe. Tamaka. Nĩ kiugo kĩritũ. Atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ngehũnĩrĩria mathũgũta makwa nawe. Ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ũigue na ũnyite na niĩ njigue na nyite tũũrĩre marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwendi kũgaya muoyo nĩ aũgaye. Mũndũ kwenda kũgaya gĩkuũ nĩ agaye. Mũndũ ũkũigua na nyite ũrĩa Ngai aroiga nĩ anyite na igue. Na thikĩre mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haha rĩu ti ũhoro wa prosperity. Haha ti ũhoro wa ũndũ ũngĩ. Nĩ ũhoro wa mũndũ emenye na etaũkwo na erire mawĩhia na mawaganu make. Tondũ Jehova aroiga nĩ kwĩhũnĩrĩria mathũgũta make na waganu wakwa. Ngai njiguĩrĩra tha ndĩ kĩgongona-inĩ na ũndirikane.
na ndukone wi mwagiriru na ndukone wi muthingu. Ndukone wi mwagiriru na ndukone wi muthingu. Jehova kwihoniria mathuguta make nawe ni kugayania wira wa Ngai na kugia na muthutukanio wa iruka wira-ini wa Ngai. Jehova kugia na mathuguta nawe ne kwihoniria haya mathuguta make nawe ni tondu wa gwatura kanitha wa Ngai, ni tondu wa gutigithukania andu a Ngai na kwihoka Ngai ukamerekeria uhoi-ini wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa ukoroku wa mbeca Jehova kwihoniria mathuguta make nawe, na mbeca ti njuru, ni njega. Ona Ngai yoigaga ni ciake, no ukoroku ti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira tawite mucemanio menye atiriri, Jehova kwihoniria mathuguta make nanie ni tondu wa waganu uriku. Jehova kwihoniria mathuguta make nanie ni tondu wa mehia mariku maria njikite. Githe ndumoi ndukirugame mwanya-ini muru na mwari wa ithe witu nigetha witaukwo na wimenye no tengere gutanatuka, utengere gutanatuka. Bwana asifiwe sana. Tondu gwatuka ni ugwati, gwatuka ni ugwati. Ririkana harari na iretu atano ogi na iretu atano akigu. He hindi gukinya anointing ino turege nayo, na nindaguthomithirie uhoro wa kurega na anointing. Bwana asifiwe sana. Nindaguthomithirie uhoro wa kurega na anointing. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Magekira
makwĩhokete. Mwarĩrĩria Ngai ũyũ nĩ egũtwarĩrĩria tondũ nĩ tũmwĩhokete. Ngai ũyũ nĩ ekũnjarĩrĩria niĩ tondũ nĩ ndĩmwĩhokete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ tũratwarana hamwe, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke twambe tũingĩre thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ka 14 tũigue nũ ũraria nĩgetha tũnyitithanie 14 na 13 thĩiniĩ wa Ezekiel 24. Twambe tũigue kamũra-inĩ ka 14 ona tũtoimĩte haha ũhoro wa kwĩhũnĩrĩria mathũgũta nawe na niĩ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio, naguo ndũrĩ hingo ũtakahingio, na nĩ niĩ ngawĩka na ndikaũtiga, ona kana njayanĩre ona kana ndĩricũkwo. Haiya. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ, ona ta ũrĩa ciĩko ciaku itariĩ, noguo magagũtuĩra cira o ũguo, nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Githĩ nduona ti kwega? Ngai ekwaria nĩ aria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mahinda marĩ mothe. Rekei tũrĩre na tweherere marakara ma mwene hinya na mwene ũhoti. Rekei mĩĩrĩ ĩno ikare ta hekarũ ya Ngai. Rekei tũtige kũgĩa na mũthutũkanio wa iruka. Rekei tũtige kũgĩa na ngoro njũru na meciria mathũku, nĩgetha tũrĩre na tweherere mathũgũta ma Mwathani. Nĩ arĩkia. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. No ndũramũmakia. Korwo nĩ ũramũmakia nĩ kũgarũrũkĩra Jehova Ngai witũ. Korwo ũhoro ũyũ nĩ ũramakia nĩ ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmwambararie ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei ũhoro ũyũ tũmakie. No twĩkĩre guoya ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ mwene ũhoti nĩ mũrakaru nĩ niĩ, nĩ mũrakaru nĩwe. Bwana asifiwe sana. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio, na koiga naguo ndũrĩ hingo ũtakahingio. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ nĩ mwĩhĩtwa, na nĩ mwĩhĩtwa ũmwe wa ĩrĩa ndanakwĩra nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ya Ngai, na mwĩhĩtwa wa Ngai ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Ũrabatarania wĩra mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, na ithuĩ twĩtĩkĩre thikũ ici 21 kwĩhurĩria mũhu, mwĩtĩo wage. Twĩtĩkĩre kwĩhurĩria mũhu, twĩhumbe makũnia, twĩime, nĩgetha Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ thakame nĩ itĩkĩte nyũmba-inĩ gwaku.
nginya na gitanda kiu ukomaga ni githahu ni tondu wa thakame ria uitite hau uthia kuhuruka na niho reterera Ngai akwaririe wi hau niho thiaga kuhuruka warikia guita thakame niho thiaga kuhuruka warikia kuhoya mihianano na niho renda Ngai akwaririe ukwaga gucererwo ni ma spiritual husband niki na ma spiritual wife akiri kwao maroka Ngai tutigithukanie na uru uyu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni wanyita, ndiyo kana ni watauku. Maroho maya makoragwo magiuka kwao. Wimenye na witauku na witigithukanie na uru uyu, witigithukanie na marakara maya ma Jehova. Ariu na arithe witu twitigithukanie namo, twire Ngai atuiguirire tha na aturirikane. Ni murakaru nenie, ni murakaru niwe, ni murakaru ni athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Mucii waku ndungithiururuka wi wothe wage kigongona gia thakame, ndungithiururuka wi wothe wage kigongona kia uhoi wa mihianano, ndungithiururuka wi wothe wage kigongona kia njuku na ungumania na uici. No uri ona giciko uragurire na mbeca cia kuiya. Na Ngai atutigithukanie na ici thiini wa ritwa ria Jesu, ona ici akiroho, ona ici indo citu Ngai atutigithukanie nao. Maga kuhonoka matome, moko mao matome, manyita indo ikahurunjuka thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo ndoiga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. No uri ukwirira na agarurukire Ngai gutire na thina, tondu ithuothe gutire mwega. Bwana asifiwe sana. Wihariririe no rugame wega ni tondu wa wira uria Ngai akuhete na akuoroteire urute. Wihariririe no rugame wega ni tondu wa magongona maria Ngai agwathite urute. Wihariririe no rugame wega nigetha ugocithie uria wagwitire no uri uguthurite na agakwamura. Bwana asifiwe sana. Itura ria kuu kwanyu we uikaine atia hindi ya iruga? Uikaine mutumia muici wa iciko, muici wa thani. Thani iyo urarira menya ni ya kuiya. Giciko kiu uranengera muthuri ngima nakio na githeri nakio menya ni gia kuiya. Ni kirakwariria Ngai ni arenda uticokie indo ciene. Bwana asifiwe sana. Mugunda ucio wakite menya ni wa thakame, ni wa gutunyana. Kwi mundu wakuire mugunda ucio. Ngai toro tuhotanira. Kwi mundu waririre, kwi mundu ina maithori. Haleluya. Mathuguta maya ma Ngai ni manene na ni mwaki utarahoreka. Ariu na arithe witu, na ni waigua haha verse 14 ni aguthuka. Ni Jehova ni ni njarĩtie ũhoro ũcio, naguo ndũrĩ hingo ũtakahingio. Na nĩ niĩ ngawĩka na ndikaũtiga, ona kana njayanĩre, ona kana ndĩricũkwo. O ta ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ, ona ta ũrĩa ciĩko ciaku itariĩ, noguo magagũtuĩra cira. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Haleluya. Ngai witũ wega wake nĩ ũtũiganĩte. Ngai witũ uge wake nĩ ũtũiganĩte. No haha raini ici ciothe nĩ tũrabatara kũhoya Ngai mũno. Nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai mũno.
mume na Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake, na ithuĩ tũrĩ o fashion-inĩ, tũrĩ o mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũrĩ o mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ, no ũndũ ũrĩa ũthugundĩtwo na ũndũ ũrĩa ũkumĩra mwakorwo mũtarũgamĩte wega na ndakorwo itarũgamĩte wega tũtiĩtoria ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ikare agĩtũcenjagĩria hinya na ikare agĩtũcenjagĩria ũhonokio, na ithuĩ tũikarage tũkiumbũraga ndagĩka na ithaa na tũkĩerũhagĩrio hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. We warahũrĩte mathũgũta ma Jehova na kĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩ atĩa niĩ njĩkĩte ũgatũma Mwathani oige na anĩrĩra na mũgambo mũnene kũgerera kiugo-inĩ gĩake, kũgerera ndungata-inĩ ĩno yake gwĩtwo Ezekieli, tũgĩgĩthoma ũmũthĩ na tũgĩkĩiguanie nawe atĩ ngũ icio nĩ ciũmbĩrĩrwo mwaki nĩ ũmbĩrĩrwo ngũ. Ũmbĩrĩrai ngũ nyingĩ nĩguo mwaki wakane. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa wĩkĩte warahũrĩte marakara ma Ngai? Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhera. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩiguĩrĩra tha. Wĩiguĩrĩre tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtaũkwo na wĩmenye. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ thayũ mũingĩ. Na Ngai witũ wona tuorĩra maru-inĩ ihoya-inĩ rĩa repentance, ihoya-inĩ rĩa gũkanja magongona mothe twanaruta, igongona rĩa kũmomora magongona mothe twanaruta ma ũiti wa thakame, mohoi wa mĩhianano, Ngai witũ nĩ egũtũigua. Tiga gwĩtua special ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndikae gwĩtua special ũtungata-inĩ ũyũ. Ndikae kwĩona ndĩ mũndũ kũrĩ. Ririkana ona niĩ ndĩ mũcaria wa muoyo na ũthamaki wa gũtũũra ũkĩũmathia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mataitũ mothe. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra madigiri mothe tũmaige thĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra ngumo iria tũretha. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra nene tũige thĩ. Twĩre Ngai tũririkane Mwathani no tũhotanĩre. Nĩ ihinda rĩa kũruta gatani mũthemba mwega twĩhumbe ikũnia. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba ngũnia. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra gatani mũthemba ũrĩa wĩ goro. Nĩ ihinda na rĩa kunanga icicio iria ciĩ gwitũ. Ti ihinda rĩa kwĩrora ũrore kana wĩna ikere kana ndũrĩ. Ti ihinda rĩa kwĩrora kana wĩna magego magacuta ma bishofu kana ndũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia kiugo tu, no thingu no theru wa Ngai, no torania wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke kamũra-inĩ ga 13. Wagathoni waku wĩ magigi. Wagathoni waku wĩ magigi. Wĩ mũthuri, wagathoni waku wĩ magigi. Nĩkĩ gĩkĩ ũracũthĩrĩria gĩgakũruta wega-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ mwathiĩ gũcũthĩrĩria kĩamũruta wega-inĩ wa Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩkĩ gĩakenia maitho gĩathengia maitho ma kĩroho wahũthĩra maitho ma kĩmwĩrĩ, maitho ma kĩroho mathenga?
niki gikiracothereria na kou njari niku andu aingi maroinirwo ngingo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atwitikire, ni atuthikiririe twakaya, twamuhoya ni atuhe. Ngai ni aturirikane. Gutire mundu mwega thiini wa thi. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno ni oigire ona nie ri ndire mwega tiga uria wandekirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuhotanira ariu na ari ithe witu, na Ngai witu aroturirikana. Hallelujah. Thayo no tugi wa Ngai urogia na inyui, na wihokeku wa Ngai urogia na inyui. Reke tuthome kamaraini ka 15 na 16. No ucio ni mugendi, ni uria ngwiraga ni mugendi wa 15 na 16. Ndumiriri hau tuthomete na no tugucoka ho. Ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo uu atiriri, muri wa mundu ni ngakwehereria mundu uria ukenagira na ngoro yaku ukimwionagira na maitho na mbukirira oro uguo, no riri ndukamucaire ona kana umuririre ona kana uite maithori. Ndakwira ucio ni mugendi wa 15 na mugendi wa 16. Jehova agioka kwirihiria na agioka kuninana, ni ukwehererio kiria wendete na ndukae guita maithori, ndukae gucaya. Ngai njiguirira tha, ndikae gukorwo andu ayothe manyendete ni nie nguthengio, ndikae gukorwo andu ayothe nyendete nio meguthengio. Ngai tuiguirire tha. Mwathani njiguirira tha maitho-ini ma andu aya mehaha ni tondu ni manyendete. Ndikae gukorwo ni nie nguthengio, ndikae gukorwo ni nie ndirero, mutikae kundirira kana munjakaire. Ndikanira nyita uria ndiroiga. Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha. Ndukae gukorwo ni we uguthengio na ndikae gukuririra kana ngucaire. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuiguirire tha, tondu ngirora wendo uria tukoragwo naguo na inyui ni munene. Ariu na ari ithe witu, ino ni thiri ingi ndamuiyira, ndamwira, ndamuheti, ndamuiyira. Mwathani arogocwo, tondu ti ya kambuni ni uthamaki wa iguru, ni thiri ingi ndamwira. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhotanire, Ngai ni aturirikane. Ngai witu uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake ndari hindi Ngai uyu gucenjia ona kana agaruruke. O haria uri bururi-ini wa nanja no uri bururi-ini wa Kenya na haria hothe uratwirorera uri thiini wa Theophilus TV, ni ihinda ria kuririra Ngai, ni ihinda ria gucokerera Ngai, ni ihinda ria kurira na kigi, na ni ihinda ria kwihumba tama wa ikonia, ni ihinda ria gwitigithukania na matura maria maitite thakame, ni ihinda ria gwitigithukania na matura maria mahurite umaraya, ni ihinda ria gwitigithukania na matura maria mahoete mihianano, na matura maria matendete Ngai witu. Wi kuri uri uigue no nyite, Jehova ni murakaru ni tondu wakwa na ni tondu waku, ariu na ari a ithe witu. Mwathani arogocwo muno. Wagathoni waku wi magigi maitho-ini ma Ngai. Wagathoni waku ni urakaritie Ngai. Gutiri undu utangika, gutiri kundu utangirutira mitugo miuru, gutiri kundu utangiuraganira, gutiri kundu utangihurira umaraya, gutiri kundu utangihoera mihianano. Wagathoni waku Ngai ni arakaritio niguo. Ngai njiguirira tha, na ndirakwirire kiugo giki gikoragwo gikinene nginya gukira uria urakiaria. Ndukonanie ta ndi munene. Kiugo giki ni kia Ngai, ni Ngai, ni kinene gukira nginya nie ndirakiaria tondu ni kia Ngai.
tondu rĩngĩ matuaga atungatĩri nĩ Ngai. Ũguo gĩgĩkwarĩria nĩ kĩranjarĩria, gĩgĩgũkania nĩ kĩrangania, gĩgĩgwĩkĩra hinya nĩ kĩranjĩkĩra hinya. Mwathani arogocwo. Gĩgĩgũkũma nĩ kĩrangũma. Ũguo ndũkone ta ndĩ level ya igũrũ, ndũkone ta ndĩ mũndũ superior atĩ ndingĩkinyĩrĩka. Aca, nĩ hinya wa Ngai, nĩ uge wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio no rũthikĩrĩrie wega ũkirĩte. Jose tũhe rwĩmbo rĩu. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Sirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai yakwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Twatangatha tuiga ũhoro wa prayer fasting kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Nĩtwanyitanĩra? Nĩ ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Na tuiga atĩrĩrĩ, nĩ prayer fasting no nĩwe ũkwĩrora. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Niwe ũkwĩrora. Nĩ mahoya na tũgũkorwo fasting, no thikũ cia fasting niwe ũramũra. Tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ throughout kuma ũmũthĩ thaa 6 thikũ 21, no ndũkũfast ciothe, nĩ thikũ ũkwamũra. No ona wakorwo ũtekũfast ũkorwo wĩ mahoya-inĩ. Nĩtwanyitanĩra? Nĩtwanyitanĩra? Ngwĩciria rĩu nĩ mwanyita tondũ ndĩrona andũ aingĩ nĩ maroria. Ndoiga Ngai angĩtũhotithia tũrambĩrĩria ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Na ndinoiga no nginya ũkorwo wĩ fasting, no nĩ ũgũkorwo wĩ mahoya-inĩ. No thikũ icio ciothe ikiuga ithire thikũ 21 rĩ, ndũkwaga thikũ ciaku inya, either ũnyitithanĩtie kana ũtacinyitithanĩtie, ndũkwaga thikũ ciaku 2 na ndũkwaga thikũ yaku 1, no twĩ mahoya-inĩ. Ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia ũhoe rĩ, ũhoe guo. Tũtigwĩkĩra watho. Ona ũngĩhota kũrĩa thikũ icio ciothe, no ũkorwo wĩ mahoya-inĩ rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, rĩa. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kwĩhokeka na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩtũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma thikũ 21 kuma ũmũthĩ. Na ndinakwĩra ndũkarĩe kana ndũkanyue, no wĩcagũrĩre mĩthenya yaku 2 mũthenya ũmwe. Nĩtwanyitanĩra? Na nĩnjũĩ nĩ mwataũkwo rĩu. Ihoya tũkoretwo twĩ itũũra rĩitithĩtie thakame. Nĩ ihinda rĩa kũhera nĩ tondũ wa ũrĩa tũraganĩte. Nĩ ihinda rĩa kũhera nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya. Nĩ ihinda rĩa kũhera nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũmaraya, andĩka marĩtwa marĩa ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, ũkanje maroho ma andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwanyitanĩra? Na ngwĩciria nĩ mwa understand. Tũthomete ũhoro wa igongona nditũ mũno, na tũngĩaga kũhoya tũngĩkorwo twĩhĩngĩcĩte mũno. Tondũ kũngĩtuĩka no gwĩthamba twethamba, kana twaga gwĩthamba twehaka maguta. Ũguo nĩ prayer and fasting, na we nĩwe ũkwĩyamũrĩra thikũ yaku ya fasting. Nĩwe ũkwĩyamũrĩra thikũ ciaku cia fasting. Niwe ũgwĩtuĩra matua, na niwe ũkwĩrora, gũtirĩ mũndũ ũgũkũrora. Na ndũkanjĩre atĩ nĩ warĩkia thikũ ciaku 2. Ithuothe mũndũ wehinga na mũndũ ũtehingĩte tũkarĩkia after 21 days.
nĩ twanyitanĩra. No tũrĩkie date ĩyo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Mwatwĩra nĩ date ĩrĩkũ? Ta rorai. Tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa itũũra rĩrĩa rĩitithĩtie thakame. Tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya. Ũguo tũrahoya Ngai atũrute igongona-inĩ ici. Tũrahoya Ngai atũkũre roho-inĩ ũyũ wa ũiti wa thakame, tondũ ndona andũ bado matiranyita wega. Tũrahoya Ngai atũrute na atũhithe, atũtigithũkanie na igongona ici cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ gwĩthara tũrethara, nĩ kuorota tũrorota igongona iria tũtarenda. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana rĩu nĩ mwanyita? He mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria kĩngĩ? Na 9 September rĩ, gũgakorwo arĩ mũthenya ũrĩkũ? Gũgakorwo arĩ mũthenya ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtare thikũ ciaku wega kuma ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ gũthiĩ na mbere. Ithe we ndũkĩũĩ matukũ marĩa makwagĩrĩire wĩ mũtumia? Ithe ndũkĩũĩ? Wĩ mũthuri githĩ ndũrakĩmenya matukũ marĩa makwagĩrĩire? Wĩ mũirĩtu githĩ ndũramenya na nĩũretaũkwo? Njugire andũ nĩ andũ agima rĩu, nĩ maheo freedom. No nĩ gĩkĩ kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngwĩciria maũndũ mothe nĩ mega na maũndũ mothe mena hinya. Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Maũndũ mothe mena hinya, Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Thikũ ici igĩthira na igĩthenga, ũrĩa warĩtie nĩ ũgwĩka wĩke guo na wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai anabii atheru ni marathire na gutire kiugo gitagakinya gaturume igire gutire kairia kandike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekireire ndacia otari Ngai Kirete oimite iguru Jesu amutumire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ